pioneers already on it. The pupils that are marketing, they pioneered the CBC. And it is basically 2 years in pre-primary. Yes. In lower primary. Itigeta kwa standard kwisieta grade grade yes wadu amwe magikahota gucieta matia witicieta standard maciete grade ri ni tuguthianga old habits die hard miaka gitatu in lower primary wa mahau gitatu upper primary gitatu in lower secondary yes lower secondary waso karu gathie gitatu in upper secondary ayo soko gathie ke university college kana university mutaratara oyo ri CBC the main highlight kana ndo yaikagirira muno ri you see teneri atara mwele moki na mutaratara wa CBC na ndo thugagirwo ku Kenya tu Florida Finland Norway South Africa ni makoto maikatia mena mutaratara to cio yes ndo wa mbere urari very academic ate mwana ni getha gase no mwaka hetuka kigeranio no CBC ni rageria kurora mahinya ma mwana yes mwero thondeka ikimakia thinwa gukarora mwana uria arahota kuruta wira ucio koguo to mwaka mwana amenye CBC yothe ni kurora mahinya ma o mwana he handu wa guitheria yes and that makes a lot of sense tondu kuri andu tungiri footballer mega tu aini mega tu no twera go tutige ithako tweke atia ruthome iyo na wagwa wera go no ithako yes ithako rera atongia andu aingi muno thiku history no riu ni nigiro national gas ko yetu trend he muthuri wihoi ni araigwa ta CBC ni kumurituhira ya muhinga hakara thoma ya muhingira riri mundu weri ni andikitwo ni kambuni cia kagabara na kwa ihinda riri ya mwatate mwatate na guko gicuaini yes ko ti handu haku he mwatate ri yes ni thinathi mwatate mwana ri tondu nyina nake ni agifuiririe nyina wa mwana tiko huroka ni aria matiga mwana na agekatia na agathonga ahikari makigwa mwana handu atecekere kure ni acoke na kwa na mucie yes riu muthuri uri ni wa harironi tondu ati yes riu ni guka wakara ni utigirwo mena ocuwe wa mwana uguo niyo makiroraga mwana niyo marora mwana tondu nake ithe wa mwana ri na kweso mwatate ide ire una ni guikara miaka ta iri agiukaga once in 2-3 months amenya riu utigire aciari aku mwana waku is in good hands no riu ri muthuri ti ndwatiri mwaka ya CBC ni nakinya andu ikamurituira ni CBC ri marathoma tugithoma hata wewe ni msomi marathoma tugithoma maheo wira ri turaruta hamwe nao yes riu he umwaka araheirwo araguceria mundu we kembo aramwira ni urabatarania hi na himucie aragucia kembo he maundu mekumurituhira tondu areri atiriri ni ngubatara ku assist mwana amutware campaign ya shifu kana giceceni gia borithi nigetha mahonge shifu kana mahonge borithi mamorie uria andu mekagwo aria marua yes na no mwaka muthiku na muhure bisa mahure se vina shifu yes ati ni muma bodo kuriku buba wa shifu Rudu ati ni hao yemoro amu ate keigu awa da bula kiruta no turaka guku makinyetie abagiye ni mitaro ya mwena na mutindikite no tutindikite no turambita gukwa hanini ni bula ndaigure kwa na bula kidogo iyo na ni gitonga gitu na kirambita kwa hara hanini ni maharaga ndio naona andu Dole muno gwa andu anahengai ni tukora tutoke oho mwaka zaidi asiatene mwahe yagwa ni tutonda kila ngeto indo ni tutumithitio makonia tukathonde githioke makia thinwa Netore ya uthonde githio njingiri na riu haha ni au batala uketa ni akundituira niki turathirwo tuthigwa tibu na mwanai tukamuhonge nie na tibu tutiona na gondu wa mbere
Omanya cibo nĩ irongo wa Gatheca. Gatheca ũrĩa tũyanĩte mbara karia kora na rĩariganĩro. Niĩ ndĩtware moko-inĩ ma anyari. Wana cibo matimenyanaga. Borithi ona nĩyo. Toko nĩ ũmwe tũraiguana no ndĩmũtware. Borithi hau nĩyo thĩna ũkĩrĩ. Mũriũ. Tondũ matũra mauga nĩ nduga mũratina na ndirege. Oguo ndũgatire mburua. Rĩu niĩ nĩ niĩ ngorwo mwarimũ wa mwana ũyũ no nĩ nganja. Nĩ haritũha. Nĩ haritũha CBC ĩno rĩ. Nĩ rathiĩ mate ũguo nĩ ndona ta twĩtũmwo kamĩtĩ. Na niĩ no ndarire kuo nĩ maũndũ marĩa njethagĩrwo. Angĩthi kuo ndangĩinũka. Rĩu gwa borithi ndiona ngĩcoka nĩ ũmenye ũrĩa ũgũka wikendi. Ũtware mwana ũmwake arĩkũ? Ĩno ya gwa cibũ. Tondũ he ũndũ mũndũ athiaga akaururia maũndũ mahĩtũkire. Gĩtagwo bairo cia tene. Na ndũkwĩrĩ nyũkwa gĩthoma matiahotanaga. Nĩ niĩ ngũagĩrwo nĩ mũrigo ũcio. Mũrigo wa homework ũkoragwo na guka wa mwana. Mũthee rĩu ndũngĩmenya we gũthiĩ o gwa cibũ irito homework ya mwana. Nĩ gwa cibũ ndauga ndirathira ũnine niĩ. Ningĩ neana gwa thirikari. Niĩ ndacenjirie nginya bara. Na arimũ acio nĩ moĩ. Ona ndĩrona andũ marĩithĩtie ciana raini ya gwa cibũ ngamaka. Hau nĩho ndwathiĩ akĩrĩ. Gwa cibũ nĩ arega gũthiĩ na gwa bibi. Ndigũthiĩ gwa cibũ kana gwa borithi. Ndigwĩtwara. No thire nyonererie mwana ndĩ nja. Ndĩmwĩre cibũ nĩ ũrĩa. Na ndĩhithe na kĩhuti. Ndio. Era ũguo nyara mote mote. Waitha.